Kamweneni karĩa kararĩ ho kegiĩ gũcokereria kwa mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro karoneka kũhwererekera thutha wa kĩama gĩa Kenya Union Party na kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio gwĩkanĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na Kenya Kwanza. Akĩaria thutha wa gwĩkanĩra ngirimiti ĩno, mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Silvanus Osoro augĩte ngwatanĩro ya Azimio yagĩrĩirwo nĩ kweheria mũmbunge wa Pokot South David Kosing angĩkorwo Kenya Kwanza nĩ ĩkweheria mũmbunge wa Eldas Adan Keynan kuma kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano kuona rĩu kĩama gĩa KUP nĩ gĩkanĩrĩire ngirimiti. We are okay having Kosin if they are okay having Keynan. If they are not okay having Kein, they are not okay having Keynan represent our team, then we're also not okay having Kosin in their team. And that, of course, it's a win-win. You can't have your cake and eat it. We have no problem with any member associating whatever. But now that the party has spoken clearly to her members, whether in elected or non-elected, that the story you have seen here today, officially and formally joined Kenya Kwanza, means every member now follows what has been done. Mwenini wake mũtongoria wa kĩama kĩu John Lonyangapuo augĩte kĩama gĩkĩ gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na mwena wa thirikari thĩinĩ na nja wa bunge. For this nation to proceed, we must shed all our desires whatsoever. As long as the law has procured a president, procured a government, we rally behind. Sasa waache kutusumbua na maneno ya server. Tulimaliza uchaguzi, sasa hivi tunataka tuhakikishe rais wetu amefanyia watu wetu maendeleo, ndiposa sisi kama Kenya Kwanza tuko pamoja. Kũringana na mwandĩkithia wa ciama Anne Nderitu, wabici yake nĩ yamũkĩrĩte marũa kuma kũrĩ KUP makwenda kwĩyeheria kuma kũrĩ Azimio, no akauga ndarĩ na ũma wa kana nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kĩwatho. I know they filed some document today. Yeah, so we and I was not in the office, sincerely. I'm just coming from a training I've been since morning. So once I see them, I can tell you what they have filed and what they have not. Kĩwatho ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ibatiĩ gũthama thutha wa mĩeri 3 thutha wa gĩthurano. Rĩu KUP gĩtuĩka kĩama gĩa gatandatũ kũmerio nĩ Kenya Kwanza kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio. We are in high talks, and this is just a hint. We are in high talks with two major Azimio political parties. Very soon you'll see them joining us. So even as you go on with your maandamano, you might be remaining alone. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ meharĩria ma kwamũkĩra Raila Odinga mũthenya wa rũciũ kuma mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu manyitithĩtio thing'a. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.